Uyu ni mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, uyu ni mwaka wa taito njerũ. Ciĩranĩro cia Ngai we nĩ ahingagia, ũrĩa eranĩra we nĩ ekaga. Etire Iburahĩmu ithe wa rũrĩrĩ, Jabezu akĩmwĩta mũndũ mũrathime. Nani hoja high five? Chris high five. High five. Hug them. Hug them. Salimia hapo. Mwiroreri wa Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari, karibu sana thĩinĩ wa programu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩ thĩinĩ wa Equity Plaza mwena wa Thika, Kiambu County. Uka ngũtarĩrie makĩria kĩrĩa kĩandehe gũkũ. Karibu sana na thank you mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhe, gũ-subscribe na kwĩrorera na gũteithia arata aitũ acio tũkoragwo tũkĩrehe thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Ngai wa mwaka ũrathime. Asante sana, asante sana, asante. Mwiroreri gũkũ nĩkuo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩa mũrakĩona gwĩtagwo Nungari Logistics Limited. Nĩ andũ tũraranĩirie nao kũgerera tabarĩra ĩmwe maronire ya Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari, na ngwĩciria ũke nĩguo mandarĩrie makĩria. Ũhoro wanyu? Karibu sana. Asanteni sana. Sana Evangelist. Nĩ ndacera kwanyu. Nĩ weka wega mũno nĩ gũtũcerera. Nĩ ũrenda kuona director? Na ndĩronire mũrĩ eroreria Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari. Mũno. Ngai wa mũrathime. Yes, Martin. Ũyũ nĩ twaranĩirie nake na tũkĩonana. Thank you mũno mwĩroreri wa Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na wendo wanyu nĩ ũhotaga ngoro yakwa, na nĩ ndakorwo ndakwĩra kũrĩa ndĩ thĩinĩ wa Equity Plaza wabici ya Nungari Logistics, na nĩ andũ manũmagĩrĩra na marũmagĩrĩra wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ ndagĩũka na ndinoka wiki, ndoka na mũndũ ũgwĩtwo Chris na baba wao, rĩu mũgĩtwĩre hau hangĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũkaribisha mũno. Ithuĩ nĩ tũbuataga wĩra ũrĩa ũrutaga mũno Nungari. Thank you. Na twĩ partners thĩinĩ wa ministry yaku. Thank you. Twambe tũkwĩre nĩ wĩra, asante nĩ wĩra mwega ũrutaga. Thank you. Rĩrĩa tuonire rũgano rũu rwa baba Chris mena Chris rĩ, ithuĩ nĩ twaiguire tha mũno, na tũkĩona mũthuri ũcio wĩna wendo ũcio mũnene wa mwana rĩ, o mwana ũcio ũrĩa ahana rĩ, ti athuri aingĩ mahana ũguo. So nĩ twahutirio mũno nginya harĩa twacokire kũigua ndarĩ na ũikaro, ndarĩ na handũ angĩĩta hake. Na ithuĩ tũta kambuni ya kwendia mĩgũnda rĩ, tũkĩona nĩ wega tũnyitanĩre na ministry yaku tũhe baba Chris kĩake. Rĩu nĩ ũrona ta kũinũka amenyete harĩa yake kana mũratũbangĩra atĩa? Ithuĩ ũmũthĩ ũyũ tũkũmuoya tũmũtware mũgũnda-inĩ, tũtige twamuonia taito yakĩo. So wona ithuĩ no documents, atũhe KRA pin, atũhe photocopy ya kĩbandĩ na passport photo. Tũtige tũkũmwĩtia no taito tũkũmũprocessera. Ngai amũrathime. Amen. Na rathime kambuni ĩno tondũ kũheana mũgũnda rĩ, ona andũ maciaranĩirwo mĩgũnda matũraga marũagĩra. Ndorio ũguo tondũ mũthuri ũyũ mĩthiĩre yake na mwana nĩ mĩritũ mũno. Thank you mũno mũno mũno. Rĩu wona taito wona yauma rĩ, tondũ mĩthiĩre yake nĩ twakĩra no mĩritũ rĩ, nĩ tũgabanga ta kambuni tũmĩcio nginya taito yake ũrĩa kũmũkinyĩra. Okay. Ngai wa mũrathime, ona nĩ gũtua matua mau, na ndacokia ngatho na itarĩ ndĩrona tũrerwo twĩtĩkagie tũrĩ andũ a wĩtĩkio. Na nĩ njũĩ andũ akwa nĩ megũkena mũno, a followers akwa, tondũ andũ othe matũrĩte mahoire baba Chris na arĩkorwo kwagĩa gĩikaro, ndaĩkorwo agĩa handũ, na nĩ njũĩ nĩ megũtũteithĩrĩria wa ciringi wa kĩ,
mũkuona nginya twamwakĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ rĩu ona twauma haha na airĩtu wega mũno hau kũmũndaĩre ndamakora gũthiĩ nginya ngari-inĩ itũ tũrore kũrĩa makuta ma mwea ithuĩ twĩtagwo Ngaru Logistics Limited turakũrehera mũgũnda mwena ũyũ wa makutano ma Mwea kilomita 5 tu kuma harĩa VI nĩ broti cia 50 by 100 na ciothe ciĩna title deed wona wacagũra broti yaku tugakune copy yaku ya title ũgeke search na wona warĩkia kũrĩha tugagũtransfera title yaku within 2 weeks broti cirĩ mũigana wa 50 by 100 na tũraciheana na thogora wa 400 na hena cia 450 oho nituheanaga bank financing na leading bank institutions na SACCOs. Ofisi citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Thika Town, Equity Plaza. Equity Plaza ikoragwo opposite Naivas Supermarket, ũke ngorofa ya 5, room number 530. Na no ũtũnyitana namba ya thimũ 0746 530 530. Ngaru Logistics, discovering new real estate frontiers for you. Tubaki na wewe? Nikuwa na boy. Iyo baba Chris na Chris nĩ wega mũmũgeithie geithia andũ Chris Aniko ndio huyo Aniko mwingine sasa na leo utakula chapu my boy mekeo dukanyite mekeo ogo hello Hallelujah, hamokera taito. Uyu ni mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, uyu ni mwaka wa taito njerũ, uyu ni mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, uyu ni mwaka wa taito njerũ. Ciĩranĩro cia Ngai we nĩ aingagia, ũrĩa eranĩra we nĩ ekaga. Etire Iburahĩmu ithe wa rũrĩrĩ, Jabezu akĩmwĩta mũndũ mũrathime. Ũyũ nĩ mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, ũyũ nĩ mwaka wa taito njerũ, ũyũ nĩ mwaka wa gũcenjerio rĩtwa, ũyũ nĩ mwaka wa taito njerũ. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na rĩu rĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria egũgwĩka maũndũ manene mũno ĩtiguo wĩra ũrĩa ũrutĩte nama Ngai nĩonaga wĩ mũthuri wa ndũigua arũme magĩtarwo rĩ ũgatara you are one of them gwakĩtwo manyũmba ta wĩrorere mũciĩ wĩ harĩa we na Chris ndangĩatigwo ndereba nĩoke ũkahora ndereba oke nĩguo maũndũ marĩa tũrenda kuonio nake akorwo ho Martin Ngai amũrathime ona nĩ gwĩciria mũthuri ũyũ Ngai aromũrathima. Twĩkwa wa Chris ona ũrĩa Ngai ekaga twahoire mahoya gwaku tũkiuga atĩ waugaga ndũĩ nĩ nakũ na waugaga kwanyu Nyĩrĩ na ugaga ndũngĩ atĩ wona Ngai nĩ aringa ciama waheo nĩ andũ ũtoĩ ona ni ndimoĩ kũgerera mũtandao
meroreire rũgano rwaku marakũhe gĩikaro na haha nĩ njũĩ nĩ tũgũgwakĩra tondũ Ngai e hinya. Ndĩrenda maũndũ mau mothe marĩka-rĩ tũgathiĩ nawe nginya kwanyu mũciĩ. ĩni Sawa, hatirĩ na thĩna. mamu anyue ho ndienda ũndũ wa rĩrĩ ngũcoka gwitũ mũno ndiendaga. Ndiendaga gũcoka gwitũ. Ndige gũcoka. Ndagũthaitha. Ndagũthaitha ndige gũcoka gwitũ. tigo atĩrĩrĩ ũka Ndige gũcoka gwitũ. atĩrĩrĩ Tona nĩ hiũkagĩrwo ngĩthiĩ kũnjĩra ndeto cia gwitũ nĩ hiũkagĩrwo mũno. atĩrĩrĩ karĩ kĩ magwĩkire Aca rĩu na ndĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩtũkwamba onawe kwaga na ihinda iraihu. Ndikwenda kũgweta ũhoro wa gwitũ. ndũkwenda tũgathiĩ gũcera Nĩtũgathiĩ hĩndĩ ĩmwe no ti ũmũthĩ. Rĩu ũngĩnjĩra ona ti ũmũthĩ nawe ndigakorwo gona cia mũtumia nĩguo warũgaga atĩrĩrĩ ũyũ Nungari ndagũthaitha ndareke kabangu. nani ndagũthaitha na ndũkandurĩrie nani ndagũthaitha ndakwĩra atĩrĩ baba Chris ndũona ũrĩa Ngai aragwĩkire amba ũreke ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte nĩwe ngĩmenyaga niĩ na ngari andũ a thakame yanyu one ngĩmenyaga niĩ rĩ atĩ ndĩrekwo ũũ na nginya gũtirĩ gwitũ ũĩ ũguo ndingĩenda kwanja tũrĩ haha kũrĩ haha njũrio kĩũria kĩa andũ aitũ ndigũgĩkũboci nĩ tũrĩkĩaria no mũndũ nĩ ndarĩrĩ erũmbarũ inagwo atĩrĩrĩ rĩu ndĩraigua okũgoca ũige mũrigo thĩ puku nĩ ũndũ ũrĩa Nungari maroraga ũndũ makahandaga timu. Rĩu ũru ndũrakĩrora mbica andũ arĩa mahandaga gatimu ũguo makauga nĩ maiganĩra matigacoka nĩ niĩ. Rĩu ndĩna mĩaka 10 ndeciria ũguo ũranjũria. no ũkorwo mamu wanyu ekuo e muoyo tũrĩthi nginya kũu. Ũkorwo mamu wanyu e muoyo tũgathiĩ nawe na Chris na ngari ku otherwise tũkĩarie marĩa matũrehire Martin. Ũyũ nĩguo mũgũnda nĩguo ũyũ. Haya ona nĩ mebangire we namba 45 thoma haha bikoninĩ nĩ kuhĩrĩria thoma hau 45 certify that Ngaro Logistics Limited station number is very registered to the event. Chini taitu ciothe nĩ cia mĩgũnda ĩno broti ciothe. Aya mwendagia mũgũnda ũrĩ na taito? Ithuĩ twendagia broti citũ kiri broti itakorwo na taito. Rĩu ona ĩno biko nĩ ĩrathoma 4564 ĩyo nĩ namba ya taito. Rĩu ithuĩ no documents tũgũbanga na ũrĩa gũtiga kana ũrĩa cigũtũkinyĩra tũgũtransfer kĩaya gĩaku. Kai ĩno ũrenda kuge mwendagia mĩgũnda na taito? Nĩyo ĩno nĩ taito original. Ndĩrona ĩno ti ya gũkĩrutithia. Ndũmĩnyite wĩra Ngai nĩ wega na hena maratathi mangĩ. Nĩkĩ? Ici nĩ invitation cia hĩndĩ ya mũgũnda subdivisions. Tũtiga record customer twendaga ona kana ũrĩa ũkĩũria mũgũnda kĩaya kĩaumire kũrĩ history yake ĩ haha. Karĩa njugĩ ĩtwo search. Ĩno no tiga search. Hena mutation nĩ ũrĩa twatũranga mũgũnda rĩ atĩ cia ikaheo namba njerũ ta rĩu ĩno 4564 cigacoka igathiĩ ka approve. Ũgũra nĩ oneraga nĩ approved kũrĩa kwa license land surveyor nĩ approve ĩtwo kwa mũnyitithie. Ũgũra nĩ rauga nĩ approved.
Ni district land surveyor. Surveyor. Okay. Tugetĩkĩrio nĩguo tũgathiĩ tũkaheo new numbers cia mũgũnda ũyũ wothe, roti ciothe ikarutwo na tũkaheo title. Mũroreri wa Gĩthũri kĩa Nũngari, Ngai akũrathime nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno tũragatha Ngai. Ndĩtuma na inyuĩ kũrĩa Thĩka wabici ya Ngaro Logistics kũrĩa Equity Plaza Thĩka, na nĩ thutha wa family ĩno ya Ngaro Logistics kwĩrorera tabarĩra ya Baba Chris. Baba Chris no wone rũgano rwake nĩ twĩrĩga gũthi gwake Nyahururu. Chris nĩ ũyũ nĩ mwana special, na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ndĩte mũno, nĩ tondũ mũthuri ũyũ mũtumia akuire agĩtiga kana kanini mũno gaka geka rũkenge. Mwana ũyũ ndongire, na mwana ũyũ oĩ mũrata wake nĩ baba wao, na mũthuri ũyũ atũraga athamanagia na mwana nyũmba kwa nyũmba kũrĩa makombora, agakorwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ ekwĩyaria, na nĩ anjĩraga atĩ nakuo kwao ona ndendaga ngĩgweta cia kwao nĩ Nyĩrĩ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire, ndendaga ona njĩraga kũu ndangĩcoka na ndangĩikara, no nĩ augaga nĩ ahoyaga handũ angĩta hake, agatiga mwana wake handũ aramenya nĩ hao. Kũrĩa aikaraga Nyahururu nĩ gũkombora, na no gũkĩrĩ challenges, no tũgacokeria Ngai ngatho. Tuonire mũciĩ ũcio ona koroga hatirĩ, nĩ kanyamũ ekĩrĩte ũguo. Mũngĩrorera wega muone nginya harĩa makomaga na mwana ũyũ, no muone mũtũrĩre wake. No Ngai nĩ atũmaga maũndũ makinyanĩre, nĩ tondũ andũ aya nĩ manjaririe makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩ marenda tuonane, tondũ he tabarĩra ya mahutirie mũno. Tĩri kuona mũndũ ũraheana nĩ ũndũ wa magegania, tondũ ona tĩri kwanja gĩkũyũ-inĩ gwitũ nĩ ũroraganĩrwo na kũrũĩrwo. Niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa, no njugire tu Ngai amũrathime, na mũmenye atĩ mwahanda kwa Ngai na nĩ mũkagetha. Twĩna CEO nĩ ekũgĩa ihinda rĩake rĩa kwaria, no mbere ndaya ithe wa Chris twanaria nawe, ora nĩ wanjĩraga nduona ta wĩ mũndũrũme. Hau nĩ maĩ, tondũ ndakĩrigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwana, ona tũrakĩhũtana kĩiguĩre ndarĩ gĩa kũrĩa. Ndacokie meciria na thukarĩ, ndĩkũrĩa ndingĩgĩthiĩ gũkaya ndũngĩkĩiguo, nĩkĩo gĩatũmaga ngĩkĩũra. Na nĩ njokagia ngatho nyingĩ mũno Nungari na mũringana ndĩgĩthũrĩte gĩake. Na rĩu ũrĩa gwakĩte Nungari ndarĩkia kũmenya nĩ ũhoro wa matoo nĩguo. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, weterere Ngai ũrĩa gũgũtuga, na ndũkauma thĩ ĩno ũtarĩ handũ wĩhĩtĩte haku. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro wa mĩgũnda ndiũĩ mũno. CEO haha tũrĩ nĩho mũhete ithe wa Chris. Haha nĩho tũmũhete, tuma nake kũrĩa wabici, twamwĩra tũkũmũrehe, twakĩmuonia cierĩgĩrĩ na acagũra gĩkĩ auga gĩkĩ nĩkĩo ekwenda. Na njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩigana atĩa? Kĩa gĩkĩ nĩ aneifu, kana ĩrĩa andũ mendete gwĩta 50 by 100. Koguo nĩ kĩa kĩnene mũno, angĩrĩma ona egwaka na no arĩrĩmaga handũ, na ndona nĩ gwĩtĩkĩrie gũthikanwo. Tarora ũrĩa Ngai ekaga. Chris, ũyũ mũgũnda wanyu na baba ũyũ, ndũgeithie andũ no merene wega. Ĩni mwakĩgĩa na mũgũnda wanyu, na gũkũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ kũndũ gũkũru, ati gũkũru nĩ kũndũ gũtũragwo. Rĩu mani ndirĩ ũndũ ingiuga, na mũthuri ũyũ arũmĩrĩri a YouTube ĩyo ya Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu. Mũthuri ũyũ nĩ mwarũgamire nake, mũthuri ũyũ nĩ twagũrire meko arugaga na ngasi, na nĩ mwĩarugagĩra hau nja.
muthuri ũyũ nĩ aigire tũgũkũ oro wa ndawa cia Chris ndathĩnĩkaga nĩ endetie ngũkũ cia mbere na rĩu ena tũngĩ 35 ona ti tũngĩ ena ingĩ 35 rĩu ingĩmwĩra atĩ inyuĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai ahete tiga njugire tu Ngai amũrathime ningĩ rĩu ndahota nĩ wendo wa Ngai tondũ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte ũhoro wa mĩgũnda ndikũmũhitha no rĩu ithe wa Chris ĩno taitũ atĩ no document ciaku na nĩ njũĩ na kĩbandĩ na ndũ ũguo mwauga atĩ inyuĩ nĩ njũĩ mĩgũnda ya ndanaigua na kũrĩa ndanagũra rĩ gũkorwo na matha taitũ rĩu inyuĩ nĩ taitũ mũndũ aneo yake ithuĩ nĩ twaregire kwendia mĩgũnda na matha taitũ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno maumagĩra rĩu ithuĩ twagũra mũgũnda matha taitũ tũmĩonaga twa transferĩrwo nĩ ũrĩa watwenderia no tũtitwaraga mũgũnda market-inĩ kumania hau twambaga tũgeta surveyor agatũra mũgũnda tũkaiganĩra plot nĩ ciatũra ũrĩa kwagĩrĩire tugacoka tuga process title deed ciothe igathiĩ rĩtwa-inĩ ritũ nĩwona ona ici irathoma Ngaro Logistics Limited ũguo nĩ kuga rĩu ithe wa Chris mwarĩkania nĩ mwarĩkania no transfer woka wacagũra kĩea na mbere ya ũguo nĩwe wacagũra tũgoka tũgakuonia title yakĩo nĩ wendo watũtigĩra documents ithuĩ no transfer process title deed Ngai amũrathime mũno Ngai rĩu ũrathimwo mũno amen na mũndũ wothe ũrĩkoragwo Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari akaiguaga aiganĩire mĩgũnda ndĩheanagwo oro ũguo mĩgũnda ona nĩ mũrĩa ĩna mbara ithe wa Chris ndangĩthiĩ nĩ agire gũkorwo na share no atũrĩte akomborete tondũ nĩ onire hihi mwana wake ndarendwo ũguo ngĩona andũ magaya mũgũnda makatenga mũgũnda makahe mũndũ ta ũyũ ũhoro ũcio nani nĩ wahutia ngoro yakwa na niĩ ndirĩ ũndũ ingĩ ingiuga no njugire tu Ngai amũrathime na inyuĩ arũmĩrĩri akwa mũthuri ũyũ nĩ tũkũmwakĩra na nĩ njũĩ ona matigũtigwo na thutha matikwaga mabati merĩ matatũ tũtigĩrĩre nĩ twakĩra ithe wa Chris mwĩtĩkĩre ona nginya comment-inĩ nĩ mwaugaga anga tũcange tũgũre mũgũnda Ngai arokire Ngai ũrĩa mũthuri ahoyaga akĩrĩ wa ma nĩ ũrĩ wona mbia cia thirikari ona ndururu ona ndirĩ ndaigua no nĩ ngũka ngerwo ihũria maratathi mathiĩ nĩ ũguo koguo kwĩ mũndũ ũrĩaga mbeca cia mwana ũyũ nginya nĩ twaihũragia ngĩtigana nacio ndũngĩnjĩra rũciũ ire obici harĩa thiĩ heo ndoke kũigua mbia cia thirikari na no igũire kuo no ndũngĩnjĩra rĩu ndoke ngĩre ndingĩcibatara kwanja magĩire mĩkora mĩingĩ mũno andũ aya nĩ ũhoro wĩna kĩeha angĩkorwo nĩ makwĩ mũndũ wetwo wĩra akaheo wĩra wa andũ aya na mbia icio ikarekagĩrĩrio nĩ thirikari na itimakinyagĩra niĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ kĩhingaga twĩragwo atĩrĩ o mũndũ akaimwo thutha nĩ ciĩko kĩ iria neka rĩu rĩ pastor kũhoithie Ngai mwega na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga we wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũno Ngai mwathani tũrũgamĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ baba ũrĩa waheanirwo baba Chris na mamũhe nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mwana wake Ngai ũrĩa ũtahotaga gwĩtwara wathe ndũtũraga na werũ-inĩ gũtitũragwo andũ ayo na angĩkorwo marakerera mĩkuru mata ya gĩkuũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe mekuona tondũ Ngai nĩ ũkũmanyita nĩ ũkũmahĩmbĩria na wendo waku Ngai marathime mũthamaki wa matu-inĩ naguo tĩri ũyũ Ngai wa arĩa me muoyo twaũdedicate moko-inĩ mao Ngai nĩgetha kĩrĩa gĩothe mwathani mangĩaka wako wothe mangĩaka ũtuĩke wa kĩrathimo ithe witũ tĩri ũyũ ũrometĩkĩra tĩri
tĩri ũyũ mwathani ũromenda gũtiramakania arĩa manakorwo tĩri-inĩ ũyũ baba matĩri-inĩ rĩrĩa mendagio Ngai wa Isiraeli kwanaya gũkorwo andũ manarũĩra kuo no rĩu mwathani haro ciothe cingĩkorwo cianarwo igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ mwathani nĩ twacikiria mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha andũ aya magĩaka nyũmba yao haha Ngai megwaka ũtũũro megũtũũra na thayũ mwathani mangĩkamathĩra rũgongo mwathani magĩikũrũka kĩanda ndũkanareke kĩndũ ona kĩmwe kĩao kĩũre tondũ maandĩko maku nĩmo matwĩraga we nĩwe werire Joeli kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono ona ciĩhuruta nĩ ũroka gũtũrĩha mwathani na ndũrĩ mũndũ ũkoria kĩũria gĩũkena nĩgetha ũrathime bamĩrĩ ici Ngai na nĩgetha ona andũ aya marũgamĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ o mũndũ ũromũrathima no ũromwambararia tondũ wa wega waku tũrathime ithuothe tũrĩ ngwatanĩro na gĩtũmi na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 Thank you mũno mwĩroreri wa Gĩthũri kĩa Nũngari na thank you nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgama na program ĩno ndakwĩhoya wĩtĩkĩre kũrũgama na program ĩno na gũsubscribe wĩtĩkĩre gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno na kambuni ta ici tũgacihoyagĩra tũhoere andũ aya tondũ nĩma nĩ tũrabatara mĩgũnda nĩ tũrabatara cikaro maũndũ mathiĩ magĩrĩire ũguo mahanda Ngai atũme magethe na niĩ nĩnjũĩ nĩ mũkũgetha na rĩu ona mũtinagĩtwĩra tũkĩrĩkia mũtinatwĩra mũgũnda ũkinyĩte kũ no twende mũheane namba yanyu kwĩ mũndũ ũngĩenda gũtuĩka neighbor wa Baba Chris na hatirĩ na thĩna Baba Chris nake nĩ ekũheana yake tondũ andũ aitũ nĩnjũĩ no mamwarĩrie nĩ ũndũ wa mabati tondũ nĩnjũĩ nĩ tũgwaka mũgũnda ũyũ witũ wĩna broti 45 no harĩ icio broti kĩndũ 11 already nĩ ngũre na acio magũrĩte Nungari mena taitũ ciao ũrĩa marĩkĩtie kũrĩha already tumekire transfer na tũkamana taitũ ciao so itigarĩte broti around kĩndũ 30 ũguo na tũkoragwo kũrĩa Equity Plaza Thika ngoroba ya 5 room number 530 ũngĩenda gũtũnyitana namba ya thimũ no tũhũrĩre 0746 530 530 0746 530 530 Tokeria andũ a ngatho nĩ ũndũ wa karũgendo karĩa ka mbere nginya ka ngũkũ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo yothe ya mbere na ũrĩa gwathire na ũrĩa njikaire nĩ nyumĩte Gĩthũri-inĩ Kĩa Nũngari mũikarĩre ũcio nĩ wa Gĩthũri Kĩa Nũngari amba wĩre andũ atĩrĩrĩ atĩ ũrĩrĩ mũkagĩra mũguru mũkamũkona tatarĩ inyuĩ reke tuge kau nĩ gathine mai kau nĩ gathine mai atĩ ona kanda ndendaga gũkĩra kau nĩ gathine ma nĩguo ndĩrakwĩra tondũ rĩmwe nĩ ũkuona nĩ akoma wega rĩrĩa rĩngĩ naigania toro na ihenya nĩokĩra nĩ aroranga ũguo ningĩ agĩkoma agakoma ona na nĩ wamenya ũrĩa wangirĩtie kũruta kĩnyamũ kĩu mwakomagĩra gĩtinjaumire tondũ wa rĩrĩ ithe ndũĩ nĩ kũrigwo ndĩrarigwo atĩ noguo ũragĩtwo Nungari no ta wĩcirie nĩ mũthenya wa mbere nĩ ũkire nginya nyũmba ndũnahe introduction ũracoka kũhe introduction rĩrĩa wĩkire atĩa ĩni akĩrĩ guo na nĩ gũkĩra ũrokĩra ũkagũre gĩtanda ũgũre no ngondoro ngĩkiuga reke ndĩrekererie ndĩ mũndũ nĩ agĩkinya handũ akakĩhoteka akauga eigĩrĩre ndara igũrũ athĩnjwo atĩ nĩ ũrĩa gũgũ na nĩ mane gwathire wega Nungari thengio mũno nĩ atĩ nake Chris arora ngano harĩa Chris rĩu ndakomire nginya ndĩmũrugĩre ndakĩmũrugĩra irio ndamũrugĩire arĩa tigia kĩroko rĩu icio nĩ imwĩtaga tene nginya ũmũthĩ na kũrĩ hĩndĩ arahĩngĩcĩte mũno na kapani ngaiga ũru akoya ndamũgiria ũguo akagamba ĩyo nyũmba ndĩmũrugĩre caba ndamwĩra mbohorere we gũtirĩ na mbeca mwĩre cabaci nĩ ekũrĩha tuaga na cabaci na tũrĩ raundi 2 nĩ ĩno rĩu na wanjĩra ndiĩtĩkagia
ona akiregete guka menye ndiraregaga ri Nungari wanjirire atiriri muthenya wa mbere ati hari handu ndirendwo ngone ngirigwo handu hau ndirathie kuona ri ni muthemba uriku tutiakiura no riu ritho na hau ndigwicirithia akenjia kurega eni akarega akauga ku no uranyonia no ndiona ki gwanja akenjira thimu-ini atiriri we andu nyonyo nao hana kundu aranyiri ati akakujiguithania ngimwira ukai Nairobi haya rero turagiukire na twakirikia guka ni ndiroe turoka guku ndathikiriria ndaigua riu angaturo ni twaoka Thika kuma Thika ri turi guku thaa ici riu no njokirie ngatho nyingi na njokerie kambuni ino na anake na iretu aria marutaga wira kundu kuri thabari iyo tuoka na Ngai aturathime amen amen riu ndakora riu guku turangite guku na ni wega uguthiururuke gwiciria tuguthie uguo ithuothe tuki neguonete aboya ne namba na njokerie ngatho andu aria othe mathia kuona ithe wa Chris nginya mwanake wetagwo Amos adiraga na kahaya guku Nairobi no wathire nginya Kibathi ekurudira uhiki na andu a Kibathi marari kuu manjira ni makenire muno jamaa supermarket Nyahururu Ngai aromurathima inyuothe na muthuri na mundu othe urugamite na muthuri uyu nginya pastor Maina na mutumia waku Eliza Ngai aromurathima Ithuĩ twĩtagwo Ngaru Logistics Limited. Tũrakũrehera mũgũnda mwena ũyũ wa makutano ma Mwea kilomita 5 tu kuma harĩa VI. Nĩ broti cia 50 by 100 na ciothe ciĩna title deed. Wona wacagũra broti yaku tugakune kopi yaku ya title ugeke search na wona warĩkia kũrĩha tugagũtransfer title yaku within 2 weeks. Broti ici nĩ mũigana wa 50 by 100 na tũraciheana na thogora wa 400 na hena cia 450. Oho nituheanaga bank financing na leading bank institutions na SACCOs. Office citu ikoragwo kuria mwena wa Thika Town, Equity Plaza. Equity Plaza ikoragwo opposite Naivas Supermarket, uke gorofa ya 5, room number 530. Na no utunyitana namba ya thimu 0746 530 530. Ngaru Logistics, discovering new real estate frontiers for you.